Tutigane mũraika Mikaeli aja ndĩngĩa gũkinyĩra. What does that prove to us? Ati na gũkũ rĩera-inĩ na gũkũ roho-inĩ rĩ nĩ gũkoragwo mbara nene mũno ĩrĩa ĩrũagwo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. If you don't set your face to fight or to engage in the battle, then ũgũtũra matukũ maingĩ ũrĩ o loser. Makinya makĩraire hamwe makamba gũthiĩ iria-inĩ go swim, akanengera mũka beach boy agatigwo kũrĩa ako kairĩtu ga kanitha ga gĩthomo rĩ, kairĩtu kega ta gĩakĩra bikini gagatwarwo maĩ-inĩ nĩ beach boy, gakiuma kũu gũtirĩ kũndũ gatahutĩtio, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ gũcere, nja nene nĩ njere. Atĩrĩrĩ, beach boy ũcio agakomera nake maĩ-inĩ na nĩ mũirĩtu woka honeymoon. That marriage ĩkanjĩrĩria na ndio tondũ nĩ aingĩra ndaimono njerũ. Mwĩrori wakwa nĩ ndakũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Apostle CMG Macharia, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩmenyanaga na Ngai mũno makĩria na tũkĩhingũkaga maitho mũno makĩria. Ndoka nĩgetha twĩke episode ĩtagwo a stay at watch, tũmĩke part 2 ta ũrĩa tũrarĩkanĩire thĩinĩ wa part 1 atĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo kiugo kĩa Ngai na njĩra nene. Kujagia na kanitha wĩtagwo DDC Divine Deliverance Chapel twĩ gũkũ Kikuyu, na no nyende gũkũnyita ũgeni mũno makĩria. Tũtanathiĩ na mbere, rekei twambe tũcokie ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho, nĩ wega ithe witũ nĩ gũkorwo wĩ wa mwena witũ. Thengio nĩ gũtũrathima, thengio nĩ gũtwĩka wega. Hau tũrĩ Ngai tũkinyĩte nĩ tondũ wa hinya waku, tũkinyĩte nĩ tondũ wa ũhoti waku. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena witũ. Arĩa maratũkĩrĩire, acio mararĩ ũthũ na ithuĩ, mangĩratũmeririe tũrĩ muoyo, no nĩ atĩrĩrĩ Jehova nĩ ũrũĩte mbara ciothe mũgarũ na thũ citũ. Ndagũcokeria ngatho na ndagũkenera mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kuuga kiugo gĩaku, ndahoya ũthiĩ na mbere na gũtũhe revelation ũrĩa twĩrirĩirie Ngai nĩ gũ-fulfill your purpose on earth, nĩgetha tũgatuĩke kĩrĩa Ngai watũmbire tũtuĩke. Arĩa maranjĩrora mũthenya wa ũmũthĩ morĩtwo nĩ hinya, ndahoya Ngai ũmahe hinya mwerũ. Arĩa maranjĩrorera matarĩ na thayũ magĩe thayũ. Arĩa maranjĩrorera marĩ arwaru, Ngai ũmahonie nĩ tondũ ũhote ũguo Ngai. Arĩa makoretwo magwetereire maũndũ-inĩ maingĩ nĩgetha ũmahe ũhotani, ndahoya oro ũmahe ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa magwetereire tondũ nĩ marenda gũtravel from one nation to another, magakwĩhoka Ngai, ndahoya Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na hinya waku, etĩkĩra kwĩonania mĩtũrĩre-inĩ yao, ũkĩmarathima na ũkĩmahe breakthrough. As we continue, bless us na ũtwĩke wega. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen and amen. Nĩ wega kuga amen tondũ kuga amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Ndoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgayana nawe kiugo kĩa Ngai. Tondũ tũreranire nĩ atĩ mwĩtĩkĩre tũikare haha thĩinĩ wa channel ĩno, nake Ngai atũhe neema tũthiĩ na mbere na kũgayana kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wa Ngai reke ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ku-understand mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo hana na ũrĩa gũkũ tũtũraga mũhuro ũyũ waraga riũa ũkoragwo kũhana. Gũkũ tũtũraga mũhuro waraga riũa, maandĩko ma Ngai maugaga atĩ rĩrĩa Shaitani aikũrũkirio nĩ kwagĩire na kĩrĩro gĩkĩũranio atĩrĩrĩ, ũiya yakwa kũrĩ arĩa matũraga mũhuro wa riũa, kuona ũrĩa mũũru nĩ aikũrũka kũrĩ o, kuona ũrĩa mũũru nĩ aharũrũkĩte kũrĩ o. Thĩna tũtũraga yathagwo nĩ kingdoms, thĩna tũtũraga, life is so spiritual. Maũndũ matikĩkaga from nowhere. Aca, nĩgetha maũndũ manifest thĩinĩ wa thĩ ya kĩndũire gũkũ tũrĩ, maũndũ mambaga gwĩkĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nyũngũ yambaga kũrugwo na ĩkahĩa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa a kĩroho, those people that are of faith, they don't walk by sight, they walk by faith. When you walk by faith, it means ora walk ũgĩtĩkagia atĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ,
maundu maria utanyite na wirigirire ri ni marikitie kuhanika nikio utararora maria me guku thi maria maronwo na maitho to maria maronwo na maitho ri mau timo muico kana mau timo macoraga mbica ĩrĩa yayo ndiũ kana nĩ ũranyita wega ndĩroiga atĩrĩrĩ ti maũndũ marĩa tuonaga na maitho maũndũ mambaga kũrĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩkĩo maandĩko maugaga thĩinĩ ibuku rĩa Danieli atĩ Danieli aturirie maru kũhoya na aturia maru kũhoya rĩ akĩhoya mũthenya wa mbere wa Ngai akĩigua na akĩrekereria macokio ma mahoya make no akĩhoya agĩthiĩ na mbere na push the same prayer muthenya ũngĩ wa kerĩ wa gatatũ wa kana agĩthiĩ nginya thikũ 21 ehingĩte kũrĩa na kũnyua atekũmenya atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũrĩa aturirie maru wa mbere rĩ Ngai nĩ aiguire mahoya make na agĩcokia na maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa mũraika okire rĩ amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ when you set your face to pray, when you knelt down the first day, God heard your prayers. Ngai nĩ aiguire mahoya maku. Aigua mahoya maku rĩ gĩtũmwo that I may deliver your answers, that I may deliver your miracle, that I may deliver your testimony. No nĩ atĩrĩrĩ ndakinya rĩera-inĩ ngĩhingĩrĩrio nĩ the prince of Persia, yani ngĩhingĩrĩrio nĩ maroho ma rĩera-inĩ ngĩnyitwo nikio wahoire the same prayer thikũ ya kerĩ ũkĩhoya ya gatatũ ya kana ũgĩthiĩ nginya thikũ ya 21 ũmũthĩ no na tondũ wona ndoka rĩ ndĩrenda ngũnengere macokio njoke tondũ ndatiga mbara ĩrĩ ndũrũ niĩ ndorĩrio nĩ mũraika Mikaeli. Oh hallelujah. Tatiga nĩ mũraika Mikaeli aja ndĩngĩagũkinyĩra. What does that prove to us? Atĩ na gũkũ rĩera-inĩ na gũkũ roho-inĩ rĩ nĩ gũkoragwo mbara nene mũno ĩrĩa ĩrũagwo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. If you don't set your face to fight or to engage in the battle, then ũgũtũra matukũ maingĩ ũrĩa loser. Tarora matukũ marĩa wĩnamo ũrĩa wĩikarĩte na ũrĩa ũhana na harĩa ũrĩ today. Maũndũ marĩa wanabanga ũrĩa matharũkaga ndũandastandaga. But I have come to tell you, stay at watch. Wĩikare wĩiguĩte mũno kĩroho, wĩikare understandĩte, yani ũgĩe na that spiritual awareness nĩgetha rĩrĩ ũhote ku achieve your destiny, ũhote ku manifest your destiny. Wĩra ũrĩa njĩtĩirwo nĩ Ngai nĩ ku make sure andũ nĩ matuĩka delivered, nĩ ku make sure andũ nĩ ma-attain their destiny. The destinies of men are liberated. Tutunyane destiny njata cianyu. Injiri ĩno yambĩrĩirio nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Reverend Mwai agĩtwĩra ĩtagwo njata. Ũtheri ũcio waku, that candle of your life, tawa ũcio waku wa mũtũrĩre waku, ũtheri, that spotlight ĩcangarare nĩgetha nawe ũkinyanĩre gũtuĩka kĩrĩa Ngai akũmbire ũgatuĩka. Nĩ tũraririe maũndũ megiĩ family limitations, ndoka gũthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ family limitations na mwĩtĩkĩre tũtwarane ũguo andũ a Ngai nĩgetha tũhote gũthiũrũrũka maũndũ mothe tũtigatige ihiga ona rĩmwe rĩtarĩ unturned. Okorwo ndũra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ndakũhoya wĩtĩkĩre gũ subscribe. Nĩ njũĩ wanaigua mĩgambo mĩingĩ, wanacemania na ndungata nyingĩ cia Ngai na igakwarĩria, no nĩ atĩrĩrĩ, today I have a revelation of your life. Ndĩna revelation ya mũtũrĩre waku. Ndoka twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the family altars kana magongona marĩa ma family. Nĩ njũĩ andũ maugaga tondũ nĩ twahonokire gũtirĩ magongona ma family. But look at your life. Werora mũtũrĩre waku nĩ wĩ mũhonoku, but rora mũtũrĩre waku, do you need deliverance somewhere? Nĩ arĩ na handũ ũraigua atĩrĩrĩ handũ haha nĩ arabatara rĩrĩ a deliverance. Nĩ harĩ na handũ ũraigua nĩ ũrabatara deliverance. Yes, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mothamaki na magongona mathamakaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Gũthoma Judges
Judges chapter 6 and from verse 25. One Gideoni rĩrĩa umĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai. Today Ngai ndomagĩrĩra andũ ake na araika, nĩ ithuĩ ndungata cia Ngai atũmaga. Haha nĩ harĩa Gideoni umĩrĩirwo nĩ mũraika, ta ũrĩa ũkumĩrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ũigue ũhoro ũyũ, ũkũgune, ũgũcenjie na ũtũme destiny yaku ĩmanifest. Ta thikĩrĩria. Now it came to pass, the other one, Judges chapter 6 and verse 25. Now it came to pass the same night that the Lord said to him is Gideon, take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has, and cut down the wooden image that is beside it. Verse 26. And build an altar to the Lord your God on top of this rock in the proper arrangement, and take the second bull and offer it, and offer a burnt offering, a burnt sacrifice with the wood of the image which you shall cut down. Now, tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai. Ũyũ nĩ mwanake mũnini mũno, mwanake ũtarĩ na hinya, mwanake wa mũhĩrĩga mũnini wa Manase, mwanake wa clan ka Benjamin. Arerwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai, amumĩrĩra amwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩu arahũka ũthiĩ ũthũkangie kĩgongona kĩa Baali kĩrĩa baba wanyu ambararirie, na mĩtĩ yothe, the wooden image, mĩtĩ yothe ũmĩtemenge, ũcoke woe 2 young bull cia 7 years, ũthiĩ ũthondeke kĩgongona kĩa Ngai na the right arrangement. Then you offer a sacrifice, a burnt or a sacrifice to the Lord. Wambararie kĩgongona kĩa Ngai no cine igongona. Akĩrwo ake kĩgongona kĩa Ngai, amomore kĩgongona kĩa Baali kĩrĩa kĩarĩ kĩgongona kĩa baba wao. Now, who is the father in the family? The father in the family is a symbol of authority. A father no akoragwo na authority. The kingdoms of the families belongs to the fathers. Tondũ baba no akoragwo na kĩrathimo gĩa ciana na agakorwo na kĩrumi gĩa ciana. That is a symbol of authority. Meaning atĩrĩrĩ, family ĩno ya Gideon rĩ, baba wao, the authority, nĩyo yambararĩtie kĩgongona kĩa Ngai ng'eni. Mbara iria matũraga mahũragwo nĩ Amidiani, mahanda irio ciao, ũngĩambata na kũu rũgongo, na nĩ tũgũthiĩ o kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia, no tũgũthiĩ tũkĩ-understandaga mũno makĩria. Nĩ ndĩrekeria mũthingi mwega thĩinĩ wa part 1, na ĩno part 2 nĩ gũkũhe more insight. Ta thikĩrĩria, mahandaga irio ciao, no na mũraika agĩũka amũkorire akĩhuha ngano nĩgetha mathiĩ makahithe, tondũ Amidiani rĩ, mataimaga hĩndĩ ya magetha, magoka makoya magetha mao magathiĩ namo. Atĩrĩrĩ, mũraika oka rĩ, etire mwanake ũyũ a mighty man of valor. Ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Amwĩtire njamba nene hinya, njamba ya ita, ona geka mwana kanini. Tondũ mũraika ndonaga the outside appearance. Mũraika onaga the destiny of the young man. Onaga kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mwanake ũyũ, ta kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Nyita wega, ngũtarĩrie mũndũ wa Ngai, mũndũ wakwa thĩinĩ wa Mwathani. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, thĩna wake warĩ atĩrĩrĩ, wĩra wa moko maitũ, umithio wa ithũkũma ritũ, umithio wa moko maitũ, umithio wa thithino itũ, ũkaga ũgakuo, ũgathiĩ na thũ citũ. Ũguo ithuĩ tũtikagacĩra na tũtikarũgama rĩngĩ. No rĩrĩa solution yokire kũheanwo rĩ, nĩ mũreki ũyũ wa Ngai rĩ,
Ndarĩria ũhoro wa mbara na kũhitha indo. I mean, ndarĩria ũhoro wa kũhitha indo, ndarĩria ũhoro wa kwĩgitĩra, na ndarĩria direct ũhoro wa mbara. Ambire kwaria ũhoro wa destiny ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwanake ũyũ, akĩmwĩta a mighty man of war. Agĩcoka akĩmũhe direction cia ũrĩa egũthiĩ kũmomora kĩgongona, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩa mbari gĩa ithe nĩkĩo gĩkuithagia thithino yao. Na to yao, it is the same, the whole area. Mũhĩrĩga wothe nduonaga umithio. Mbari yothe ya Benjamin ndionaga umithio. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩraria kũhotwo kwao. Nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩraria kũhurunjwo kwa indo ciao. Nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩraria ũhoro wa kwananga umithio wa moko mao na thithino yao. Tathikĩrĩria haha mũndũ wa Ngai. Mũraika akĩmwĩra amomore kĩgongona kĩu. And now, ndanera ithe, ndanera the authority, tondũ maũndũ maya ma kĩroho, the things of the spirit, matihana maũndũ marĩa kano. To nginya mabuatanwo atĩ tondũ nĩwe mũkũrũ atonga makĩria, ũyũ nĩwe mũcokete, anga nĩwe agatonga mũno, agatonga hanini. No. It is that person that God chooses nĩ tondũ wa destiny yake, nĩwe Ngai ahũthagĩra. Anyita. Mwanake ũyũ akĩrũmomora kĩgongona. Wake kĩgongona kĩngĩ na ũndutĩre magongona. In fact, erirwo arute ndume 2 cia 7 years. Ĩmwe nĩ ya kũmomorithia kĩgongona kĩrĩa, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya gũcina igongona rĩa Ngai. Na Poreni ũngĩthoma ũhoro wa ũrĩa Ngai arutagĩrwo magongona na kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai augage magongona makorwo me manjino, na akauga riko rĩa gũcinĩra magongona rĩtũre rutagwo mũhu, no tũgakinya kũu Ngai atũteithia tondũ nĩ egũtũhe neema. Nĩ tondũ rĩrĩ ndũngĩarutire igongona ũgacoka kũgĩra. Thĩna ũrĩa ũratũrĩa nĩkĩo irumi cihũrĩte social media. Andũ makĩruma cora wĩho kĩruma ndungata cia Ngai. Cora wĩho gĩũkĩrĩra anabii a Ngai. Mũndũ athiĩ mess, waruta igongona ũgacoka ũgathiĩ mehia-inĩ, ũgathiĩ kũruma ndungata cia Ngai. Tondũ rĩrĩ ũrĩririkanaga nĩkĩ? Tondũ ndwarĩcinĩte rĩhĩa rĩthire. Ngai augire magacinwo makahĩa magathira. Andũ aingĩ mara complain gũkũ makiugaga mũhunjia mũna, anga nĩ ndamũgũrĩire ngari, mũhunjia mũna, anga ndamũgũrĩire kĩna. Nĩ tondũ magongona mao matiahĩire. Na nĩ ũgwati mũnene mũno mũno, no tũgakinya kũu twarie maũndũ mau. Reke nyambe ndoero haha tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa family altars iria irehaga limitation thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Andũ aya rĩ, rũrĩrĩ rũrũ rĩ, the clan ya Benjamin, andũ aya a nyũmba ĩno ya Manase matirĩ kũndũ mangĩathire, matingĩonire umithio wa moko mao, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩraria against them. Nĩ kũrĩ na kĩgongona gĩa gũtũũra marutaga mawĩra maritũ, matũũre marutaga mawĩra ma hinya na matikona umithio. Kwaya gũkorwo kĩrĩa gĩtũmaga ũrute mawĩra maritũ mũno mũno na nduonaga umithio. You invest heavily but you reap very little. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩaragia thĩinĩ wa family yanyu. Kũrĩ andũ maciarĩtwo kũndũ kwĩna altars, aciari anyu, the forefathers, or either your father or your mother, nĩ mathiaga kwago na arogi. Nĩ andũ mathiaga gũtwara indo ciao kũrĩ arogi. In fact, niĩ ngenaga mũno nĩ andũ ũrĩa manegenaga atĩ ahunjia nĩ maraheo mbeca kana ahunjia nĩ maroya mĩhothi. Ũndũ kũu nĩ gatũmaga nginya andũ nginya ngareka ndĩrika ngoria atĩrĩrĩ, no hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kwa Manji Marevu, hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kwa arogi,
mathia na kiria metetio no we ndungata ya Ngai ungimwira ukuihura social media. But let me tell you, gutire igongona ringi momorwo moko matheri, gutire kigongona kingi momorwo moko matheri. Hakuna. No ko turaga nganganaga ni tondu riri kwanyu kwina kigongona ringi andu anyu ri the figures cia authority ri thiini wa family yanyu ri ni kuri na kigongona ringi ni moraganite. Go and dig your history. Ya andu Ngai andu ana gukwa unduire marera na atiriri ukai tukeyethe twimenye. But as for us, turenda guikara oguo. And let me tell you, it is good to pray, but a prayer without any other action of faith will never help you. You pray, you take a step of faith. But if you pray, na ndura take a step of faith, ugitura maga mwane na muri wa ithe witu. Endwa kwa thiini wa Mwathani ugutura maga ithomo-ini na muturire waku ndugacenjio na hathimuni. Because you should pray and take a step. Rora kwa umete ku turathomire thiini wa Isaia 51 na ni guikara ngimegwetaga muno ni tondu wa hinya uria ndiraigua Ngai ekirite thiini wakwa ni tondu wa Isaia iyo. Isaia 51 turathomire turaigua inyue those who hope for deliverance. Look at the lock that we were cut from. Look at the quarry that we were mined from. Andu a Ngai endu akwa thiini wa Mwathani ndurore kuria umite no ko kuria umite roho ria muninaga ni roho wa incest. Andu a family imwe ugakora waciarire na mama we ugakora ria aciarite na cousin yake. The altar of incest niko kigongona kiria kiramugia. Kira kora ringi mwanake eko ikimuthaka mwega muno wa kanitha mathie go celebrate dinner marikia akaendererio ni roho wa kigongona kia incest. Akaendererio kerwo twara nigetha muthiane muni thiane muni Mombasa twara mukagua Mombasa makinya o makira ire amwe makamba guthie iria-ini go swim akanengera muka beach boy agatuo kuria akairetu ga kanitha ga githomo ri kairetu kega ta gakira bikini gagatwarwo mai-ini ne beach boy gakiuma ku gutie kundu gatahutitio gutie kundu gutari gucere janene ni njere atiriri beach boy ucio gakomera nake mai-ini na ni muiretu oka honeymoon. That marriage ekanjiriria na ndio tondu ni ingira daimono njeru niko ingira daimono njeru ukuma ukagira daimono Mombasa. The marine spirit igekirwo thiini wake mutumia akauma hau ahana nyamu ndariuga arekire iki munene ndangitariria maundu mau ni maundu mena thoni. No ugakora muiritu urari mwega ni anjia kugaruruka na ti kwenda no ni tondu riri roho ria kigongona giaku ni gigukuhenagiriria nigetha marriage yaku ri ndigakorwo i pure tondu kwanyu gutire marriage pure. Andu ni makomanagia, they commit incest. Ndanagika nginya ugakora oge counseling mundu komete na tata we tata oje kana tata ati nyina without saying here in kabete ugakora mwanake muthuri aciarite na mwari. There was another case mutumia
aciara na mũrũwe. Because there is an altar, an evil altar in that family that is speaking. Niga mutikana tuweke kĩndũ. When you sleep together, bitterness ikajia. Thĩinĩ wa family, okorwo mũndũ nĩ atuĩka very bitter. Akomire na cousin yake na ndehota kwĩra andũ. Kana akomire na mama na ndangĩhota kwĩra andũ. Mwanake akomire na tatawe ndangĩhota kwĩra andũ. Agatuĩka bitter. Agate focus. Thĩinĩ wa mũtũrĩre, self-esteem ĩkagũa. Mũndũ ũcio agatukanĩrwo. Mwanake ũrarĩ mwega wa bengi agatharara ũguo, akaharagana, kĩoneki gĩgakua, akaga moral authority ya gũcommand destiny yake, tondũ nĩarakommitire incest. Ona wageria kana nĩ ume Kenya, kana nĩ ũthiĩ kũ, na ndĩraria ũguo tondũ nĩnjũĩ ndĩrathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno thĩ ng'ima, kana nĩ ũthiĩ kũ, the spirit and the altar will always locate you. Tondũ nĩ kĩgongona gĩa kwanyu na wĩ muohania na kwanyu. Gideon akĩrwo no nginya ũrute igongona, ũmomore kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wathũkũma ũkonaga umithio wa moko maku. Mwahanda Amidiani makaga kũgĩra indo. Ũguo Amidiani matiabataraga good fast, matiabataraga mĩguĩ na mĩcinga, matiabataraga gũcarĩrio anake mena icoka nene. Asa ikinya rĩa mbere nĩgetha maingĩre mbara-inĩ na mahotane rĩarĩ gwakĩra Ngai kĩgongona na kũmomora kĩgongona gĩa kwao. Stay at watch. Understand these things. Nĩgetha ũhote kũmanifest thĩinĩ wa destiny. Rora kwanyu. Nĩkĩ kĩmũgiaga? Marriage nĩ irũgamaga kwanyu. Do you have a blessing of marriages? Kwanyu andũ othe nĩ arethi. Mũthomithagia ciana na itirĩ kũndũ ithiaga, itũraciũrũraga, ithiũrũrũkaga hau mũciĩ. Wathomithirie ciana na nduonaga ona ũndũ ciĩkaga, cirĩ o gũkũ ikĩrereteka. Mũndũ wa Ngai ũgeragia kũrũgamia kĩgongona gĩtingĩrũgama. Rora kĩgongona kĩrĩa kĩaragia. Mũndũ nĩ etuĩragia, mũndũ nĩ eroraga, nĩma wĩ mũhonoku, no nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maku marũgamĩte ka, maũndũ maku matirathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Gideon nĩ akuoribaĩte nama, kuona mũraika wa Ngai na maitho. In fact, ĩcokire kũramenti akiuga niĩ rĩu nĩnyonete Ngai. Gũgũthiĩ atĩ na nĩ ndona Ngai na maitho. Na kwarĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩona Ngai na maitho atũũre muoyo. Agĩcoka kũramenti, but he qualified. Nĩ tondũ arĩ na qualification cia kũrũgama in the presence of God. O tondũ arĩ na qualification nĩ ũrahota kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. But kĩgongona gĩa kwanyu kĩhuhaga indo ciaku igathira. Kĩgongona gĩa kwanyu wacokereria indo ikahuhwo igathira. Kĩgongona gĩa kwanyu ũtũũraga ũmaktaimaga. Kĩgongona gĩa kwanyu gĩakũrehire roho wa slow motion. Kĩgongona gĩa kwanyu nĩ kĩagiririo thereme, nĩ kĩagiririo tuĩke, nĩ kĩakwagithirie thayũ. Deal with the family altars first. Rora nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩthamakaga. Rora aciari aku rĩ, background ciao ihana atĩa. Hihi mamu wanyu aumire kũrĩ andũ kũndũ kwa andũ moreganaga. Baba wanyu aumire kũrĩ andũ moreganaga. Mamu wanyu aumĩte mũciĩ wa andũ marĩanagĩra ng'ũrũ atĩ matongaga nĩ ũndũ wa ũici. Matheremaga nĩ kũhahama arĩa angĩ. Matheremaga nĩ kũhinyĩrĩria thĩni. Mumĩte kũ? Kwa andũ manyararĩte ndungata cia Ngai. Andũ makuĩte kĩrumi gĩa kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩrĩa gĩathanaga kwanyu nĩ kĩrĩkũ? You must understand first. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩthamakaga kwanyu.
Without knowing that, ni ukona thina muno. Stay at watch. If you don't stay at watch, omenye life is so much spiritual. Ni ukoraga ni tondu wa kigongona kiria kiaragia kwanyu. Uthia ukandikwo wira. Hindi ria wandikwo kambuni-ini iyo na irathiaga wega, hindi ni guigua marua ma KRA ni moka. Hindi ni guiguaga ni anyitwo account ciothe ni amba kurugama kurihana misara. Ni gwatuika ni kunyihia aruti a wira. Ugakorwo ni wa mbere na ni hindi urokire andu rite misara 3 ukaringwo. Yani kuria wathii ugakora umetwo thutha ni ndiru, tondu hena kigongona kiaragia kwanyu demanding gituike satisfied. Kigongona gigetagia o magongona ugiikarite haria okorwo ni gia thakame yo turaga yuragia ni nginya ri Ngai ukandeheria. Ruciaro ruru rwoyo wandinire uyu wandengemanirie thi, ruciaro rwake ukarurathima ni nginya ri ukandeheria. And thakame igature hoyaga revenge. Oyo ndio rakoretwo wona mwanake mwega wa kuhikia, kana oyo ndio rakoretwo wona mwiritu mwega wa kuhikia ukaigua gwathukana o rimwe. Guthukana uta understandaga. Stand, rugama, no tue matua. Uge atiriri, ngurugama ta Gideoni. Gideoni riria akire kigongona kia Ngai, riria arutire magongona akirutira Ngai, uhotani ndwari wake ewika. Uhotani wari wake na nyumba yao. Uhotani wari wake na andu aria othe amuhiriga wao. Twika Gideoni muthenya wa umuthi. Rugama ithenya-ini. Rutira family yanyu magongona na Ngai ni egukurathima. Ngai witu amurathime na mwende. Waigua horo uyu, itikira gushare link ino kwi mundu ungi. Kinyeria andu 2 kana 3 ndomererie no na Ngai witu ni egukurathima. Ndeithia kuhunjia horo uyu wa stay at watch. Ino ni part 2. No tuguthie na mbere na kwaria horo uyu. Ni ngwenda gukwihoya nyite muno okorwo ni ria mbere gukorwo wi channel-ini na ya Githaku TV, itikira go subscribe na Ngai witu ni egukurathima muno makiria. Ni ndimwendete na no turahunjia guku Gikuyu. Kanitha witu wetagwo DDC, Divine Deliverance Chapel. Aikoro nduri handu thia kanitha ni ndakunyita ugeni ukatuthie na mbere kumenya maundu maya ma kiroho na njira nene na uriku muingi, na Ngai witu ni egugwika wega. Uhoro witu wa gwaka kanitha uri process-ini no turithie tukimenyithagia uria guthiete na haria tukinyite, na ungeigua onawe no utuike part and parcel. The door is open. Namba yakwa i haha. Ungigua ni kwenda kuhurira, ni kwenda kurugama na family yanyu, ni kwenda kurutira family yanyu magongona, you can call me. Namba i haha 0725217579. Iyo niyo namba yakwa ya WhatsApp, niyo namba yakwa ya M-Pesa, niyo namba iria unginginyira nayo o kuria guothe uri thiini wa thi nigetha twarie. Ngwiraga atiriri, Ngai witu ndoi kuraihu, tonahoya na andu aingi na Ngai akamekira maundu manene. Anahoya na andu manakorwo kwi magongona moru mathamakaga kwao, magongona magiragia nginya maka nyumba mahota gucikara, na Ngai akamahotanira na magacoka nyumba-ini ciao. Ngai akamahotanira, family kagia thayo, makagia na unity ringi. Ndanahoya na andu marenda go travel from one nation to another, Ngai akamahotanira. Ndanahoya na andu marenda maratathi kuria mari mahota go settle down na mahota kuruta wira matekwihitha, na Ngai akamekira. So I encourage you, tondu maguta ndiaitireirio ni tondu wa miti iria igithaka. God called me and you are the purpose of my calling. Make sure that you call me. Reke menye uria ingikunyitirira na maundu mothe maria megi njira yothe ya kiroho. Ngai witu aromurathima na aromwika wega. Shalom, shalom, shalom.